William Ruto, wewe ametuzoea Kasongo tutakafukuza Kasongo. Wewe William Ruto, wewe unasema unataka kuleta maendeleo hapa Olkalau. Wewe tulikuchagua kama rais wa Jamhuri ya Kenya. Kwa miaka 4 kabla Kiarao hajaaga ulikuwa wapi? Hii maendeleo unasema utafanya kwa miezi 8. Miaka 4 ulikuwa wapi? Wewe tumekujua na tumekuchanuka. Wewe tunakuheshimu, lakini wewe William Ruto, wewe tunakuheshimu, lakini Olkalau ndio huyu William Ruto, huyu hapa. Wewe William Ruto, wewe tunakuheshimu, lakini wewe wakiongozwa na seneta ya Nyandarua Getugati Kavametho. Ndiraigua ati harare na andu marokete ira na mutira mamenyaga, marutitwo na Ikuru, makarutwo Kinagovu, makarutwo Ndaragwa. Inywe mumete ku? Nyie mumete ku? Wacha nione watu wa Olkalau oye. Muoka ndio wakwenda kama uagotho. Ndio wakwenda mwanake wetagwo kama uagotho. Nyambe ndimwire mwanake wetagwo kama uagotho niamba akrio ni IBC atuike candidate wa kiama gitu kia DCP. Maraigete atiriri ati ndaukirio mundu mwere areka atiriri na ndena muthikiriria haha twaingira guko kwa IBC ri mundu mwere mundu moru ri araugire atiriri ate kama wewe mtu avuvuzara nyakanya mtu vuvuzara sitaki kusikia vuvuzara tena. Araugire atiriri atiritware ria muwe kama una rio ri ati mumuwe kama wa gotho riu eka atiriri auga kuria ri ati kama we na maritwa maingiri ehererio ritwa rimwe andiko ati ehererio ritwa gotho. Riu ndenda ndimuthomithie ritwa riria mugakora baroti-ini etagwo Sami Douglas Kamau Waweru. Sami Douglas Kamau. Riu ndenda ritwa riu tukariugaga ta yani tukariugaga toria tuga poem tukamwetaga Sami Douglas Kamau. Karau turathura Sami Douglas. Hapana, nataka nisikie sauti hapa Olkalau. Turathura Sami Douglas. Sami Douglas. Wacha nione watu wa Sami Douglas Kamau. Wakeri nyambe ndimucokerie ngatho mayaka nomination yake ya magito kia DCP maumerire inyuothe kware githurano kingi mukiuga kiu gitimwegie mukiuga mutikumira Friday mukiumira inyuothe Saturday. Ngai witu amurathime muno. Wagatatu seneta wanyu mutongoria wanyu kandeta guraga guoya ni mwendiguraga guoya seneta wanyu ndaguraga guoya. Seneta wanyu ni mundu wa kuinaina, ni mundu wa kugutha heho. Twari nao haria kabuteni maugaga ati kamundu na niĩ ngĩmera mundu ta ũyũ uri ũngĩ tokuina nyinaga nyihanyihia kanwai ni ukamenya niĩ Kasongo ende ciende ndarugama haria hĩndĩ ya mathiko ma Kĩaraho na inyuĩ mũkĩihũra
mukeihora na inyo mwaihora Kavametho akeihora akihogora thutha akiona yoyo Kasongo ngiona yoyo Kasongo we Kasongo we gwethete thiku nyingi na ndie ndakuona ngiona yoyo Kasongo haha ndehogora ngiona igaka haha ngikera na kuheshimu lakini Olkalau tunamheshimu lakini Olkalau tunamheshimu lakini aratigirwo nĩ Ngai kwaja Kasongo ũcio rĩ tũramũinĩra atĩrĩrĩ nĩtũtiganĩte na Kasongo nĩtũtiganĩte nakĩo biũ nĩtũtiganĩte na athiĩ kana ndagathiĩ kwa sababu tuko na viongozi wengi hapa na nĩmũramenya niĩ ndĩraheirwo wĩra ira tũrarĩ kũrĩa gwa kĩama nderwo atĩ nĩndaheo gĩtĩ nĩmũraiguire ndaheo gĩtĩ gĩa secretary general wa kĩama kĩa DCP nĩmũrakenire na ndĩrerwo ndaheo kwa ihinda no ndadeliver Karau nĩngũkindĩrwo nĩmũkweka nyangindĩrwo reke nyondoro mekwekanya gĩthurano gĩkĩ tũrathiĩ kĩa mweri 16 twĩna andũ arĩa marũgamĩte gĩtĩ mũrenda kana either inyuĩ mũndeithie mwĩthurĩre gĩtungati gĩtagwo Sami Kamau Douglas nĩgetha mwaragĩrĩrie kana mũthure Fufu nĩwe Fufu ekaga atĩa maguta mahamba rĩ Fufu no arie maguta mahamba Fufu no arie gĩthomo gĩathũka Fufu no arie twerwo tũrathoma gũrũ Fufu no arie rĩu rĩ tondũ mararĩ haha rĩ marauga atĩ ndikahoere Kamau wa Ngotho kura rĩ mũkũigua ũguo mũraigua na ndingĩmũtiga mũraigua wĩiru nĩkĩ mũkaigua ũru mwatuona na Sami witũ kaĩ twendana na Ngotho tuoraga mekũigua ũguo maraigua tũti aca tũkoina atĩrĩrĩ mekũigua ũguo maraigua no tũkamũthura mekũigua ũguo maraigua nĩtũgathura Kamau wa Ngotho nĩ inyuĩ mwaumĩrire mũkĩmũthura nomination niĩ ngĩrĩkia ndĩmũũrie atĩrĩrĩ kuma mwahe wĩra nduĩke seneta wanyu rĩ ma nĩndĩmũgũithĩtie nĩndĩrutanĩirie ngeyũmia ta wa kahĩĩ gĩthurano kĩa mweri 13 mweri wa mũgwanja mayanga ithuĩ itungati Rigathĩ wa Gachagua Kavametho Wanjiku wa Mũhĩa mũtumia njamba ũyũ nagĩrĩirwo ekĩre mũbuto arũme amwe marathiũka na mĩbuto gũkũ marutwo mũtumia njamba ũyũ na nĩekũmũgeithia rĩu mweri 16 rĩ niĩ na Wanjiku wa Mũhĩa rĩ tũrenda mũtuongerere gĩtungati nĩgetha muongithania woma akarũgama mwena ũrĩa nake Kavametho akarũgama mwena ũyũ ũcio wĩtagwo mami kĩrĩa ate mami kĩ ate mũroga mami kĩ acha nĩ mũrahĩtia ate aretwo atĩa ate mami kĩ ndiraigua ate mwaganu maya Ngai mũtigacoke kũmwĩta ũguo tondũ rĩrĩ nĩ akinyirie mĩaka 63 no mũtigĩre kĩrumi mũtuongerere njamba nĩgetha yũke ĩnyitane na ithuĩ tũtetere rũrĩrĩ rwitũ kĩa mũico rĩ nĩmũkwendia rũrĩrĩ nĩmũkũnengerwo mbeca mwendia rũrĩrĩ nĩmũkwendia rũrĩrĩ nyũmba itũ nĩmũkwendia rũrĩrĩ ũi andũ a nyũmba itũ nĩmũkwendia rũrĩrĩ reke nyone andũ matekwendia rũrĩrĩ na tondũ nĩndĩramenya William Ruto nĩrathikĩrĩria rĩ ndenda ndauga harambĩ rĩ muge na hinya atĩ tũtikwendia rũrĩrĩ
neguo aigue nginya haria hithite ndauga harambe tukuga tutikwendia ki harambe ndenda tuwe moko iguru nigetha onake atuone harambe orkara harambe orkara harambe orkara harambe tutikwendia rore ona mare mbeca ona mare mucere ona mare mboco mare kiugo turi maramathie magikaga atia ti magikaga atia mathie magikaga atia makiumagereria rugendo-ini thitiguo na tondu ndamenya twina atongoria ingi ngimwitira mutongoria ucio ungi next ndenda ndimwire atiriri nie ndi mutongoria wanyu kau kasongo we kau kasongo wewe kasongo wewe orkara oye Kamau wa Ngotho ona meno to ndari mbeca ona nie mwathurire itari mbeca ithe ti uo ithe ti nyu mwathurire ndari na mbeca ithe muti athurire oro uguo na nie kuma mwathura ndie ndamugoithia ona Kamau aga mbeca magaithire na twike uu na munjire kana ni mugwika uguo andu acio thirikari moka ri tondu Kamau nona nginya ndari maguta hambite ngari yakwa ri amuhe matatu ri andu a thirikari mamuhe matatu ri mugacokeria Kamau igana neguo amuhe matatu mugacokia cigana ni muri cokagia cia Kamau wa Ngotho mwane o matano mukamunemeri neguo reke nyono ndia mari muneaga